Girafu ya thogora wa muturire ni abatarite ihinda-inĩ rĩa mweri wa kerĩ mwaka ũyũ na gĩcunjĩ kinya turuma ithatũ harĩ igana ũkĩringithania na mweri wa kerĩ mwaka mũhĩtũku. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ KNBS, ĩrĩa yonanĩtie atĩ mathogora ma irio mĩthemba ĩtiganĩte nĩ mamwe ma marĩa macangĩire hanene harĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, kuona mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 7.3 harĩ igana kuma mweri wa kerĩ mwaka mũhĩtũku nginya mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Kabici na waru nĩ imwe cia indo iria ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene thoko-inĩ, thogora wa kiro ĩmwe ya kabici ĩkĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana, thogora wa waru onaguo ũkĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana harĩ o kiro, nayo kiro ya thũkũma ĩkĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 2.4 harĩ igana. Mathogora marĩa mongererekete ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe kuma mweri wa Januari mwaka ũyũ nginya mweri wa Februari mwaka ũyũ. Thogora wa thitima naguo wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 1.8 harĩ igana kuma mweri wa kerĩ mwaka mũhĩtũku nginya mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. No ona kũrĩ ũguo, ithabu rĩrĩ rĩa kuongerereka kwa thogora wa mũtũrĩre rĩtikĩrĩte gĩkĩro kĩa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ CBK, kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 7.5 harĩ igana. Wanjiru Metawa Al-Hakim, Inooro TV.